Niki. Rure. We muthuri ri. Tungikiriria no mwe. No koya we waterere. Gutanga uria watanga ri ni sawa. Watanga ri ni ukurumbuye kana thutha ucio ri ukuoya coke urage toria muroragire wa mbui. Mawambui arakuire wendo. Ahakuire wendo. Koguo wendo afu igikuo ri kiu gikuo ni kiorimu. Koguo wendo no rimu ni cianyina. Ona kira marekire ri mucio ramuragire ri ni kumuthethurira gikuo tondu ambui rari mukinyu wa gukua no miaka 70 ni ya mundu. Riu aramuthethurira gikuo. Na wathi uri hagirwo thi na tamaka kinya ngai ni arakaraga mama ni we rona atia kurigana na ri tweno kinyanya na no igwa mundu uyu ri aretwo kori atumia nyukwa o aikania ri ono uyu roragirwo by the way ni gwo tukugaga tiwe wa mbere ni wa kayu kori kurigana na ndekia mohoro tutiuwe ukora wa mawiha ni na ndeka research ya kori ni bati kukarania na ritwa ryaku na by the way Pastor John Loa na mutumia waku mugeithike muno ni twaritie ndeto ici candi maritwa ni mekwenda kurorwo muno we twokori ri umenye o ahikia ukora ugatiga mutumia o ahikia uyu ukora ugatiga mutumia tondu we kori ona cio mena keri no ekumurira no ni kori no akora the name is very heavy now you must check your name what is the name ugetwa kira umuragathi kira we mani kori by the way ni wakorwo ukirehe undu wa bata muno ati maritwo ni matwaranaga okay kyo mundu karora ni ru gitumine kinyanya akikorwo we ni wakiendwo ri mutumia ni urakigwira uyu uiru ni kiginya handu ha kumuraga na we mwirorerwo ni waku ni uriku kudigana na report ya mutumia urakorirwo akiuragwo rekei turiski maundu-ini mothe no mwana wa wendo tutie ku risk adu ni matige ku risk hadi succeed neguo toru arathi ku risk na gutikiru ku atumia ni muri weiru ni itariho atumia ni muri weiru ni etire digeraria ni muri weiru tondu wona uyu ngi ni arendwo muno ni mari weiru ni mari weiru na ndie oru neguo kuga ati atumia acio batweheretie were ni mari weiru wona uyu ngesete ona ngiragurirwo ngari na we ndugurirwo ukanyitwo ni gikoro that is a very big mistake na nikyo iguira mundu gwetwo John Demethi wa siku mwezangu akiuga atumia ri ni nyungu igire ciake no ni kuri maikaranitie wega tete atumia ri ni oru bata ni kuiguithania na we woka wi wake ari utie wa mbere bwana siwe sana asiwe Yesu Kristo no tiga wiru no menya ndungiendwo wi wothe tondu woka kwene na menya wathi uri hagirwo thi watu moyo wateo ngai ni arona na gutire wathi ugathi iguru bwana siwe sana koguo we ni ufati kumenya ni ufati kumenya atiriri o mundu ni aroro baruru wake we arathi gwithinikiria rubaru-ini rwene ri ni wega umenya atiriri ngai agikubania uyu muthuri waku no na kiria kiratuma mundu mothe mahanike ni tama kwenda gwetani no mundu wina bio kwenda gwetani atina mutundu na igweta let me tell you kirereria tia kwa barapura-ini tondu riu ni taru madam ucio thaiciri ethukirie CV ono andu mari na muragani na tutio kanu muragite tutio afikania kuhwo tio thokerio ritwa tutio kakimania kuria ne kuhwo na gikorwo ni wewe kirio guo ya kamirie atendia kaikure wendo nduthiragania andu mathiraga na nikyo turahoya wega maintain wendo ria wina guo nikyo kwirire ng'ombe ndiri thina muriithi no okoraga na thina tondu wa mima mahuti ne kuhiukia wa miongerera ni guikurukia koguo no te ng'ombe no ati ukagire ng'ombe ingi na yero tondu ahunagia ri cirianagia ciothe you get me well akombo hujanya hota kuhunjiria andu othe kanithari ona hotakire mwone mutumia umwe na ndiri andu handu thikũ ici titiri aria tene tia kuongerera mutumia oganu alafu re ona try na tukimurika magatheti tuna mundu wetagwo Kimondo ri muhitu uyu ri uyu akorirwo kironia arakanire ri arendagia mutumba endagia nguo moragwo moragani mwiko kumwita mwiko na tutikagirwo tumwite mwikuirwo wake wa moragani uyu mwikuirwo ri akorirwo akiendia endagia nguo na riu gugikinya handu we maisha gwicia magisha mari na korire maisha magicenjia handu ari kaginya nyumba ya 60 kendo
Nuana, koguo rä nginya ithuä tarutio ta mbeå njithä rä na makä airetu haha thä wa tabarä ya kå riski to kå riski na gå kena na kå ringia wana na kinyanya aca nä nginya gå thomithania kåhota gå ikara rä-inä maisha nä marä mai kä ndå gä tagwo gå tä hä ndä å kiuga atä å rathiä henya hakuna no nginya twä ke atä rä rä ume ä no nuona o nä å rathiä å kä ambataga rä toguo maisha maku marathi magithakaraga no ta nyumba yajagia muthingi-inĩ yambatĩte na mũico gĩkinya kũrĩa igũrũ rĩ nginya ĩkahakwo rangi ũkona nyũmba ĩyo wow nĩ nyũmba thaka biũ ĩtagwo hau ta mũico rĩ hetagwo finishing nyitĩrĩra hetagwo finishing bas nyũmba ĩgĩkwo finishing ũguo werorera wĩ bara rĩ ũkauga ningĩ rĩ mũndũ nĩ ature ngari yake ũmĩkĩre chrome thikũ ici kwĩna maguta ma kwerũhia akorwo urenda wakwerũhia ngoro nĩ ũrenda tungue maguta ma gũtunguhia mũndũ nĩ ngiri 30 ma kwerũhia mũndũ nĩ ngiri 20 ndakĩte research nĩ handũ hendagio yani haha ũguo haha konjarĩ ndũhuyũke ũguo agũkora andũ me hau nja ũguo makwĩra maguta customer marekwo makwerũhia kana because maisha nĩ digital tia gũtinda ũgĩte mũtumia waku mũture tura ngari ũkoragwo tarĩ kuromu indo cia ũtura nĩ ciĩkuo nĩ gũgekĩra kuromu thĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wĩkĩra kuromu arĩ we thigithigi cia iko ithire rĩrĩ gwakora nĩ rĩrĩ nĩ atumia iria imaramari nake mũtumia kĩmaramari-rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ he mũthuri mwega no mũtumia maramari rĩrĩa maramara rĩu ona atĩrĩrĩ na ndũ gũkĩmaramara ũguo nake mũthuri akahiũka ũcio nake rĩ tũkũmwĩka atĩa ũcio nake atigagĩrwo Ngai tondũ nĩ anĩkagwo nĩ Ngai Ngai nĩ anĩkaga mũndũ unagĩrwo kara rĩa mbere ihinda rĩa kerĩ ihinda rĩa gatatũ ihinda rĩa kana ũkaneanwo kaũthwo kĩndũ ũgakora wĩrĩtwo breaking news mũtumia ũmwe gũkorwo I'm in loom na ng'ania mũthuri akamenya we na TV ici nĩ ciĩkaga wega mũno tondũ TV nĩ ĩrehaga maũndũ mũkawa-inĩ ũkĩnyua cai rĩ ũkona nyina wa mũgeci-rĩ ũrĩa nĩ waku rĩ nĩ ũrahũrwo nĩ andũ na maita maingĩ nĩkĩ gĩtũmaga athuri nĩo mahũragwo atumia matihũragwo gwĩciria rĩrĩ koguo athuri nĩ oru na nĩ matũrũ Ngai nĩwe wĩigire atĩrĩ mũthuri nĩwe kĩongo na ngari ĩturagĩrwo kĩongo-inĩ twĩra ndĩkorwo na thĩna tondũ kĩongo kĩona gĩa kwama nĩwe ngari ndĩgũthiĩ rĩu ngari ĩturagĩrwo kĩongo-inĩ athuri mwĩmenyere mũno na mũndũ ũgĩtwo Paul wa Naivasha mũteng'eri tafadhali nĩ ũragĩthoma na rĩaku maũndũ ma kũingĩhia andũ aya rĩ ũkuohwo kĩndũ kĩrĩa gĩa kuohwo rĩ no ta kĩrĩa kĩa wa Janet kĩa mathini wa Janet kuohwo kwega na Simon Ben kuohwo kwega nĩ kũu kuohwo kĩremba ũcio noguo maica marĩa mega no bengũ na maica ndũkĩra kuohwo maica nĩkĩmwĩrorie thiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ woni wake nĩ ũrĩkũ kũringana na kĩ kũringana na ndeto ĩno ya kũnina njũragano thĩinĩ wa mabamĩrĩ ndĩkĩingĩhire mũno nĩ rĩu kamĩira twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya mwonjoria rĩngĩ tũtambũria andũ acio erĩ mũmwĩragwo atĩrĩrĩ morning njata no ngaringĩithie kĩnyanya mũno huyu ni Tabe kuma Naivasha athuri nĩ magire o mũndũ ũngĩkorwo hakiri atĩa na mpango wa kando aya ũngĩkwĩ reke tũtigane na ũcio wa Janet ndĩramũkĩra ũcio twĩta Martin ũngĩra tuga atĩrĩrĩ Martin hau nĩho tũrĩ no tũramũrathima nĩ ũratũrathima mũno he ũngĩ ũratwĩra atĩa Mama Twins kuma Kiambu twe rocked sana ni thank you muno yogiora uga ne jogo na kuma Kiambu I am watching ne gatho muno thina mbere na kundumira ndumiri gukorwo tugicithoma o tugikaga atia o tugithiaga na mbere kangike gukutheirie gathome arigati na kyetagwo Chief Kulia aratwirorera Naivasha ni Chifu Chifu Kulia aratwirorera Naivasha na he ungi nake araturatiriri no kwasa ni ndaihu ariga kinyanya adi team mwekwa muno fight sana agaso yenyu isana tuko pamoja sana asante sana hello show iranyita kunyita kinyanya we murathime muno kaire tukaune gathaka muno kareko thank you muno then mudeithie kunjira uria ingiona internship ko urenda internship aikorenda internship riguka urehe CV ciaku cie drop haha ni gukorwo giteithia no ko riski no riski wera ona waiza wa ng'omberi aratwirorere kuria gugwitwo riri Naikuru atire turite Naikuru muno
Thank you muno masabaki mana mothe me tuned. Magithike aciamani amoraini. Inyuothe nitumwendete muno na tukaga haha ni undu waku ni undu tu waku tuwike ate tugukenie. Na tukumireria ni gusucceed muturire-ini ona wa riski. Ritonyero ni risking riumiro ritagwo succeeding na ngakwira ndukanagure guoya thie na mbere risk wana twabeto mukire ndumirisha wonzoria oi mwetu ni turacokereria tunarudi hapa hapa. Thank you yeah. Richard Point ni nyumba cia guikara iria ciakitwo na mwako wa kiriu iria iri itura-ini ria Kahawa West. Nyumba ici ni 284 cia 2 bedroom na 3 bedroom iria ugiteri ugacirithitio na njira nene. No ukinye Richard Point kugerera barabara iria nyitithanitie Kahawa West, Kathika Super Highway, Eastern Bypass na Kiambu Road. Uguo migendere yaku ikahutha gukinya mucio wa Nairobi, Mombasa Highway, SGR na JKIA Airport. Oho nyumba ici cia kwina matuka manene bara-ini ya Thika Road, mafengi, mikawa ya kiriu, mathibitari oro hamwe na motungata mangi maingi. Nyumba ici cina rumu nene cia toro, kundu gwa kuhurira nguo, bafu njega, sitting room nayo ni nene na igatigithukanio na dining. Nyumba ici ni igathikitwo lift njega na njari cia kwambatia andu ngorofa ciothe, parking ni nene na kwina kiharo gia ciana gia guthakira. 2 bedroom iria ni unit 96 ni kuma milioni 8 na 3 bedroom iria ni unit 150 ni kuma milioni 9. Kinyanya andu meke atia andu mekanyire twikanyire andu mekanyire wikanyire biu ngai ti mukenu ni wendo na by the way miciri ngai ni aroraga muno